twaciarirwo no tũkĩrerwo hamwe na thĩna mũingĩ warĩ ta wakwa ngoma nginya thirie thĩ no kiura ta mbura Kiogora witũ ngĩrwo nĩ ndũrombire nginya thirie thĩ no kiura ta mbura Kiogora witũ ngĩrwo nĩ ndũrombire nawe ũgĩthoma nginya ũgĩthiĩ mũrĩmo mwĩhoko atĩ nĩũkainũkia ita nawe ũgĩthoma nginya ũgĩthiĩ mũrĩmo na mwĩhoko atĩ nĩũkainũkia ita ũcagũraga nginya tũmĩra ndĩrĩ ũcagũraga nginya tũmĩra veji ũcagũraga nginya tũmĩra ndĩrĩ ũcagũraga nginya tũmĩra veji Yes, koretwo wĩ kahinda before tuikite tutorial ni maundu uko me maingĩ but I hope uko poa unaendelea na practice so muthe ndĩrenda tũrute gũthaka rwĩmbo rwa DJ Fatxo rwĩtagwo Kiogora na ukisikiza hiyo wimbo wathikiriria rwĩmbo rũu no igue ta rwĩ complicated but venye tu nasemanga hizi nyimbo zikuangi complicated kindu kiria ukoraga kaingĩ nyimbo ici ni kiria the chords in the same only that muthakire niguo ko we different uria mundu arastrum chord icio normal ikoragwo ituma rwĩmbo rumire rwĩ different so rũu warora rwĩmbo rwa Kiogora ri ruothe rurathakwo na chord ithatu ndaruthakira key ya G but sasa key ino ya G ri rwĩmbo rũu ruthakitwo na chord ithatu G I hope that is new G E minor alafu na D icio chord ithatu nicio cithakite rwĩmbo rũu so kiria tugicenjagia he rwĩmbo rũu ri ni strumming pattern ni ikoragwo ya beat tricky ungiruthikiriria no igure complicated but warumenya tu wamenya ni chord ithatu ni uguo wamenya riu na strumming pattern ni urathakwo ni uguo wathakitwo na chord ithatu G E minor chord na D icio ithatu unaona riu woga watu yoka rwambagia na intro ri thakagwo so intro no irathi atiriri unyitete G ri that is unyitete uguo ri gathaka nyitete that fret string number 6 gathaka uguo gathaka yo string 6 alafu open 3 indi alafu woka hiyo ni hammer on inaitangwa hammer on alafu unacheza huo ukiwa umeshika alafu wataka open so tusokelege 6 unyitete 6 unyitete G but sasa umeshika hapa juu wataka 6 open 3 alafu goka haha unahama ya string 5 sorry 5th fret string number 2 so wathaka nyitete alafu open so wanyitithania goka wathaka open 3 open 2 open 3 ukanyita haha string number 3 alafu wathaka open yikano amenyita thake rege 6 3 open hammer wathaka open 3 kanyita 3 afu karekia wathaka open 3 wathaka kanyita wathaka afu karekereria na open so wanyitithania intro yo gathia tiriri
7. So wanjitithania alafu gathie E minor, so riu watu gustira muri nyitete G ri ndirathaka atiriri, ngathaka 6, ngathaka 3, so nyitete 6 ngathaka 6, 3 maita mere 1 2 3 ugui, uguo sokera rege ngathaka 6 3 maita mere 1 2 3 alafu 6 1 2. Ona ndathie E minor no guthaka, so ndathie E minor ngambia string 5, 5 3 1 2 3 6 1 2. Gathie D, hiyo ni strumming pattern. Gathie uguo, naona D ri ngathaka atiriri 4 3 maita meri 1 2 3 alafu gathaka 4 1 2. So nta urathaka atiriri ugithaka G ukamba ugathaka 6 3 maita meri 1 2 3 alafu gacokera 6 1 2. So okodi ni irecokera ukamba ugathaka rita ria mbere alafu riu ugoka ukarekereria rita ria keri. So reke twendelee riu nenda kuona strumming pattern niguo video ndegakira ihe muno. So wathaka intro guo ri riu nigu combine na chord irathi atiriri, sorry, wathaka uguo ta maita meri ugoka E minor, E minor D, ukwambia kuinira G, twaciarirwo na tukererwo hamwe E minor na mwingi wareta wakwa ngoma, nginya thiri thino kiura ta mbura Kiogora witu kero ni nduropire, nginya thiri thino kiura ta mbura Kiogora witu kero ni nduropire, nawe ugithoma nginyo githie murimo na mwihoko atini ukainukia ita, nawe ugithoma nginyo githie murimo na mwihoko atini ukainukia ita, nducaguraga nginya tumira ndiri, nducaguraga nginya tumira bethi, nducaguraga nginya tumira ndiri, nducaguraga nginya tumira bethi. Yes, rwimbo rũu rwa DJ Fatxo ruthakitwo githemba kiu. Ile kitu ya muhimu kunote ni ruthakirwo key ya G, but ruthakitwo na chord ithatu G, E minor na D.
So onokoro strumming pattern hiyo ndio kuona ya bit challenging, but the more ukume practice the more euka igirite na ndio kuhota guthaka rwimbo riu. But ukisha tujua mali hiyo wimbo iko ndio kuhota ona to nginya ati jugaga no nino thake na strumming pattern hiyo tondu niyo thakitwo na rwimbo, but no ukorwo wina no hote go strum in another way na ukore rwimbo ne ruraingirana. The most important part ni kuhota kuina na ugithakaga rwimbo ru. So rwimbo ruthakitwo uguo. I hope hii video itakusaidia. Yes, endelea kusubscribe na endelea kupractice. Thank you.